Kĩwonire mwathani, kĩwonire kĩhũra mũrũ maitũ tondũ wa mbembe. Ningĩ ndingĩtakuna rĩathani rĩa Ngai. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Toriti niĩ wonire ĩno anga mũndũ kĩ. Akorwo tiwe kĩre Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mũgeni tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Ndeto cia hi na hi nĩ cieyumĩria thutha wa itu rĩa kĩeha na maithori kũhobanĩria Kenya na aini makĩria aini a nyĩmbo cia kũgoca Ngai thutha wa gũtigwo nĩ ũmwe wao, na twĩna kĩeha kĩingĩ tũgĩkũmenyithia ũhoro ũyũ wa maithori arĩ gĩkuũ kĩa mũini Mũhĩko Nebster wa Wanjirũ ũrĩa warĩkia kũhurũka kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũtiga andũ na kĩeha kĩingĩ mũno. Mũhĩko ũrĩa ũroĩkaine ta mũini wa na hau gatene wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, oho nĩ akoretwo akĩrekereria nyĩmbo ciake nyingĩ iria mainĩte hamwe na mũini Muigai wa Njoroge, korabo yao ĩrĩa ĩingĩranaga mũno hengiĩ kũina. Rĩu gĩkuũ gĩake gĩgĩtiga andũ na Kenya mamakĩte mũno, harĩa Karangũ wa Mũraya atũngwo nĩ kĩeha na maithori maingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ o arĩ bũrũri wa India, kuona nĩ igũtha inene thutha wake kwĩhoya Kenya through kũhĩtũkĩra nenda ciake manyitĩrĩre bamĩrĩ ya Mũhĩko na ũteithio wa mbeca na mahoya mahinda marĩa auma thibitarĩ, akiuga atĩ please let's pray for our brother Mũhĩko Nebster, if you have something bless his son ũrĩa menake thibitarĩ. Na ndagĩka o icio, ndagĩka inyihĩire 30, ndeto cia kĩeha ciakorwo ikĩhanĩka thutha wa Mũhĩko Nebster kũhurũka kumana na kũhotererio nĩ ndwari. Karangũ arĩ we uma wa mbere kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kuga atĩ sad that our brother Mũhĩko Nebster has rested, to the family and friends poleni sana. Ici arĩ ndeto cia kĩeha iria ciatiga andũ matagwĩtĩkia atĩ rĩu mũini ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka, agĩtiga aini onao makĩyumĩria gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ arata na andũ a nyũmba yake. Gathee wa Njeri akiuga pole kwa familia na marafiki, onake Esther Muthoni akiuga we poleni Nebs family, gĩkuũ kĩrĩa gĩatiga Nice wa mwene amakĩte mũno, akiuga atĩ what kweni serious, hii nayo inauma aki aje sasa. Emoji cia kĩrĩro na kuga rest in peace. Ona ithuĩ tũkĩheana pole citũ nyingĩ kũrĩ arata na bamĩrĩ ya Mũhĩko, makĩria kũrĩ mwanake wake ũrĩa ahurũkire menake thibitarĩ. Ndeto cia ruo harĩa Rose Mambo akorwo akĩririkana atĩ a few years ago mũtumia wa Mũhĩko nĩerĩgĩte kũmatiga, atĩ wa he lost his wife few years ago, now it's him, may God watch over his kids, rest easy Mũhĩko. Woi twahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai ũmaikarie mahinda maya maritũ, naguo muoyo wa Mũhĩko Nebster ũromama kwega kuraga nĩ gũtuĩke guo, amen. Kikuyu Daily News, subscribe.